that. Jawa nyumba ĩno nĩho Peter Mũteti mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 arahithũkĩirwo nĩ andũ ana arĩa marethaĩte na matharaita mathaa-inĩ ma thaa 3 kĩroko kĩa Jumamothi. After amekuwa abducted, I made some calls, and we're still trying to find him. Umwe wa andũ aya ana arĩa marerĩkana kũmũnyita mĩgwate kũringana na bamĩrĩ yake arekĩrĩte uniform ya borithi no ndaigana kuma ngari-inĩ mũthemba wa Prado ĩrĩa namba ciayo nĩ KCF 035M. Understand that Peter has been vocal on Twitter. Maybe he could have done wrong, but we believe there is a due process and we should know his whereabouts. Wambui ũrĩa nĩ mwendwa wa Mũteti augĩte Mũteti ararĩ na hahũ thutha wake gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia, ndũmĩrĩri iria cianjĩrĩirie gũtũmwo thimũ-inĩ ya Mũteti thutha wake gwĩkĩra mbica rũrenda-inĩ rwa X mũthĩ wa Jumaa, mbica iria itaũrĩtwo ta irarathaga gĩkuũ gĩa President Ruto. To the police station, I reported and we are still trying to look for him. They do not know his whereabouts, and actually that's one of the reasons that we had to file a missing persons report, because if he was at the police station then they would say this person is here, but then he's nowhere to be found, so we proceeded and filed the missing persons report. Thutha wake kũnyitwo, bamĩrĩ yake nĩrĩkĩtie kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete kũrĩa marenda maabitha a borithi gũthuthuria mbica cia CCTV nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa Mũteti aranyitĩirwo mĩgwate nĩguo amenyeke kũrĩa arĩ. Inside the Prado there was a police officer who was in uniform. We were even after going to Kabete police station and other stations, wanasema wajui yako wapi. Kwani please Ruto, please do something, we need our brother, please. Kũnyitwo kwa Mũteti gũtumũrĩte ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ ateteria ihoto cia mũingĩ makĩenda arekererio na kũngĩkinyanĩria nĩ arahĩtirie abatie gũtacũkĩrio makinya kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.